Na nginya tuyoka haha egukagwo akinimentaga. He is a mentor and I admire that. Wow, thank you very much. I feel loved. Nuri gicokia guoko. I feel loved, appreciated. Yes, I appreciate you. No, gonna be dark with No, ndarenda mbeca. He's a blessed man. Ũngĩkanona nĩ mwarorania mũgongo rĩ, mũgongo wa mũtumia waku irorane na mũgongo wa mũthuri waku rĩ, mũhutithanie na gũkũ ndina ciana kĩanda rĩ, nĩ mũtino mũnene mũno na kwambagĩrĩria kahora harĩ macindano. Na ũngĩkanona nĩ kwahana ũguo menye nĩ wambĩrĩria kũnyita kĩrumi. Koguo rĩ kĩa Ũgĩkũyũ na kĩa Ngai. Mũthuri anaigĩrĩrwo nyondo. Ona ibuku-inĩ rĩa Ngai akĩra ũguo. Atĩrĩrĩ. Rake mũthuri anaigĩrĩrwo nyondo. Ona David rĩ tiga mũthuri nĩ atha. He mũthuri ũmwe wĩ ngumo mũno. Maranagĩria na Ngai na maceranagĩra na Ngai. Etagwo David. Na kwĩragwo na Jesu rĩ nĩ wa mũthirimo wao wa Daudi. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ Daudi agĩkũra. Akũra rĩ akĩrwara. Akarwaraga pneumonia, akaiguaga heho, akainainaga. No rĩu rĩ nao ageta andũ tondũ akĩrĩ mũcibo mũnene mũno. Na no Daudi marĩ ndũgũ na Ngai. Ndũgũ real. A friend. A man after God's own heart. Exactly. Rĩu agĩthire atĩrĩrĩ magacaria ndarwa makamuongerera nĩ ũndũ wa ũrĩmu. Moneka nĩ kũigua rugarĩ. Magacaria merengeti makamuongerera. Magacaria woolen goods makamuongerera. Makamwakiria mwaki makamuongerera. Makamuhe gathubu makongerera. No rĩrĩa mũndũ ũmwe mũgĩ wa njata augire atĩrĩrĩ ekai ũguo mũcarie kairĩtu kega kena tũnyondo twega tũrũngarũ akomerio. Nĩ akomeirio. Daudi ndacokire kũrwara. Koguo mũtumia ũyũ tarenda gũkomeria mũthuri nyondo. Nĩ arahitia mũno. Na rĩu twĩ mũcimu wa heho. Na rĩu nĩ ihinda rĩũru. Ndeithia iku understand. Koguo gĩkĩ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai. Kĩnene mũno. Na nĩwe ũyũ ũrĩa wakomagia magua Nyĩrĩ mũkĩonana rĩ. Mũgĩthiĩ na mbere gũkomia magua Nyĩrĩ. Thiĩ na mbere gũthaitha mũndũ. Atĩ ũtuĩka ona Njege ndĩkomagia mĩguĩ. Nĩ na maragia hakuhĩ ciumia igĩrĩ. Njege ya mũndũrũme na ya mũtumia. Mahoyanaga ciumia cigana? Igĩrĩ. Ũyũ ũgakomia mĩguĩ. Ũyũ ũgakomia na gũkũ nawe ũkomie na gũkũ. Na nĩgetha tuonane na nĩgetha kũgĩe tũcege tũngĩ. Mũkerwo atĩrĩrĩ for example. Twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue muziki ngĩhiũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni. Rĩu rĩ twĩ stage ya kaigana? Ya gatatũ nĩyo orgasm. Orgasm rĩ rĩu ndwagĩthiĩ harĩa no nake rĩ onake ona gũkiuga orgasm ndĩgũkĩambĩrĩria wega na o ũrĩa nyama irathiĩ rĩ step by step rĩ nyama icio nĩ ithiaga igĩkunderaga ikĩrekanagia igĩkunderaga na ona ũngĩthikĩrĩria wega rĩ thimo mũndũ nĩ akĩrĩ experience ciake rĩ ũkĩigua torongwo ũkĩigua tarĩ torĩa kana wonga gakĩo kana gacaũ ũrĩa ũkaigua mĩrigo yaku rĩ shaft nĩ rongwo na thĩinĩ. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbare ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩtũnyita mbaru na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Tũkinyĩte hau nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũhotete gũkorwo ũgĩtuonia na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ rĩa mbere thiĩ na mbere na gũ-share, gũ-comment na gũ-subscribe na ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrera andũ aingĩ mũno ũrĩa mangĩingĩra thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩgũtungata na njĩra yerekereire. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twathi gwetha mũndũ wĩtagwo Dagitari Inyathio na tata wa mũrĩ tũgũkorwo twĩ hamwe tũikarĩte thĩ nĩgetha tũgũthomithie maũndũ ngũrani mũno megũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩ-improve ũtũũro waku. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you. O toguo ndakũmenyithia mũrori wakwa nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo twĩna andũ a bata mũno thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. No mwara tũkoragwo twĩ nao nĩ mũthuri wa bata mũno. Mũthĩ nĩ igekĩre kagoti na ekĩre kabura na ndiũĩ kana nĩ tondũ wa heho. Gĩkĩ nĩkĩo kĩmera kĩrĩa twetaga tene kĩa Julai. Na kĩmera kĩa Julai rĩ
nio winter ya Kenya na nikigiraga tuthuri twahuragia mwaki kuhuria na mundu akahuria na mwena uria ari mwihirito wake na tukanegena muno angikorwo rukuru ti gucerio rutungu ruria rwega rwa gutuma guthegea rwetagwo rwa muhugu mutu witagwo muhugu ruti horaga na riria muiguaga atiriri na ndiu kana ndikioire mahinda manene muno kwitwo riria muiguaga atiriri kwerwo atia ni murairie kuminaga riri kana gwaku ni kurarite mwaki tondu kungirara mwaki ri kwa mugikuyu ri ni kuonania wina irathimo tondu itura riothe rikaira mwaki ki gwaku ni murairie kuminaga atiri gutiuragio ni murarite ni murairie no ithuĩ na ithuĩ twĩciragia opposite yo ũguo aca kana nĩ mũraire mũgĩka atĩ ni murairie ni mwaki tondu riu ri gutiari ibiriti mwaki uria ari ni kuviro wabiragwo na kibiri na miti ta ya mihia riu koguo ri no nginya ungiatigire waumbikwo na muti wa muhugu riu kimera giki ri niguo kungiri na ngo cia mihugu na nikio kimera kiria athuri makuaga muno unfortunately riu na nikio athuri memenyagirira ta riu ndingikiaga tukuo twiri tutatu ndu kimenya riu nĩ kwĩbanga nĩ kwĩmenyerera ndagĩtarĩ niĩ ndĩ mwega na nĩ mwangenia nĩ gũka na nĩ ngũtinda ndĩmũ tondũ rĩu gwakwa nĩ kuonania nĩ kũraire kĩ mwaki koguo rĩu nĩ irathimo ciĩ mwena wakwa na harĩa hothe mũkwenda tũgere ũria gĩothe mũkwenda kũria niĩ nĩ ngũcokia nĩkĩ we ũroneka ũmboekete kũrarĩ kũ weekend tũgakorwo he andũ rarĩ nĩ kũnyiha tondũ mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo we nĩ menyete kũrũgarũga nawe na ũyũ nĩ mũthuri wa kũheo gĩtĩo hingo ciothe akĩaria ndĩmũthikagĩrĩria ndĩna passion tondũ nĩ thomaga kĩndũ nĩ kaũndũ karĩkũ gake wendete aigue wone ũrĩa gũkena onake ndirikanaga actually itanamũmenya ndamwĩtigĩrĩte mũno na we nĩwe watũmire ngamũmenya ndĩciragia tondũ nĩ mũthomu mũno na ena experience nyingĩ rĩ egũka arekanie kana niĩ ndanathiĩ nginya handũ tũikarĩte ũguo mũndũ agokaga kuonagia atĩrĩrĩ ino agoka kauga medical terms rĩu mũthuri pentotho endomorphine serotonin sodium nĩyo ndawa ĩrĩa rĩrĩ ĩgonagia mũndũ no igua nĩ ũkũmenyaga amenya ũndũ pentotho rĩ ũngĩenda a longer surgical operation nagirwo long acting barbiturate na itagwo pentotho tondu ona andu aya matuthikagiriria ri amwe ndu ni marigitari eni na ni wega guke ndina mandu kumenya ni ngweta maundu mimwe makandikwo ndeciragia atiriri ndeciragia ndagitari ingikarania nake first of all ndegucia information tondu ni ndunganite na andu marega gucia information number 2 ni ekoni undermine tondu wa experience na miaka yake na ndimuhete gitio piu tondu aguaga uguo atero na nginya tuyoka haha eukaga wakinimentaga he is a mentor and I admire that. Wow, that's very much. I feel loved. No gicokia guoko I feel loved, appreciated. Yes, I appreciate you. No no ndarenda mbeca he's a blessed man. No, from you guys wira wakwa ni riri korwo no mukure na future ikorwo very very bright and big na riu tondu nie ne nginyite gacumbiri ri hara gacumbiri hara apex hara climax ri na inye korwo no mwambatire ri mukinye ho na muthie riu kipararero kiu hetagwo ka plateau o munyumite thutha ni na ni ngoro ngikatia tutanambia show ajira atiriri mwiritu uyu the sky is not even the limit for you ni ndawa ya kirathimo kiu the sky is not even the limit ajira ndina miaka 48 ya gukuria na gutambia 48 o makie kalenda kuma umuthi 48 ha tugeithie ngumugia tugeithie murareri witu ndakugeithia muno na ni ndakena ni tondu ni ukire umuthi ni muthenya wa kumatha tukire kumatha kirira ni tondu hingo ciothe twiragwo
ni wega guikara tukithomaga kaundu o kamwe tu muthenya njitagwo tata wa murio kana Carol your health coach na ni tondu waku nikio njukire haha tondu ni tukoretwo tugithii thabarĩ na tũrarĩkanĩire na ngũgĩ atĩ rĩu nĩ tũgũkũria show ĩno ikorwo tukirehe andu mangĩtũhe ũmatho ũngĩ mũingĩ nĩgetha tũkũre na ũngĩ mũingĩ koguo oya karamu na karatathi wĩharĩrie nĩgetha tũthome kuma kwĩ mũthuri ũyũ mũrata witũ wĩtagwo Dr. Inyathio oro hamwe nĩgetha tũikare ona ithuĩ tũkĩkaga atĩa information tokaga information ĩno nĩ ũndũ wa generation cigũka nĩ ũndũ wa ciana citũ so thank you mũno ũikare standby na tũikare tũgĩthomaga kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo ũririkane kwandĩka haha thĩ no ririkane gũ-subscribe angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere twarikia haha tuthie Carol your health coach tutungane ku uthio subscribe nakuo riu ri tuka guku nigetha tukorwo tukihoya kirira na muthuri uyu ni muthuri wa bata muno toguo akorwo uraigua ta gatagate gaitu ithueri no menye ndiraigua nikinde mwere I am the most protected woman ndiraigua ndi mundu murathime na ndiramenya ndiracokia ngatho tondu ti undu wa kawaida not normal na ndagitari thank you umana wira kugia ri we ti uratinda ukimucokeria ngatho ni kumwetha mucokerie ngatho no bue pole ni ri cianjetie guka bue pole ni ya bue ri waikarangania na ni ri ugucigia okay ndagitari ri kindu kimwe challenges you know ire twambirie gukorwo tukeria conversation ya maundu maria andu marakorwo makigerera ri maundu mamwe matakoretwo makiario ni uhoro wigie maria twiragwo ati ni turaria waganu uhoro wa mundu kuonana na mundu wake kimwiri na ni kwina andu ngimuno mana twandikira taru hena mundu uratwandikira kigati we makomana na muthuru wake na matikuhutania undu ona uriku yani andu tondu matina information ino ri makaga gukorwo magiteithika na kuma inde twambirie wika maundu maya andu ni makoretwo maki appreciate na makige hiko cio ni ciarikia gukorwo cigithoma ndagitari kuringana na experience ri mutumia to uraiga makomagorire na muthuri ndamuhutagia ta brother ri hika giko gibati gutwarithia atia akiumire kwao nikina ni kwari na ithe na muru wa nyina na mama we na akigirire ki kwene wira wa mutumia ona ibuku-ini ria Ngai ona maundu-ini ma guku thi wa mbere piu ni ku exudate kiu ni githungu ni kuruta ni guikia wendo na njira imwe ya guikia wendo ya gutuma undu ucio uririmbukire iguru ni kuonana na muthuri wake no akorwo ari mutino munene muno angikorwo muthuri na mutumia matikuona na kimwiri na niguheane ka warning haha njugi atiriri ugikanona na ni kirumi no riu ni ndigutiga kirumi tondu ndire wa hindi iyo no ni kumera atiriri ugikanona ni mwarorania mugongo ri mugongo wa mutumia waku irorane na mugongo wa muthuri waku ri muhutithanie na guku dina ciana kianda ri ni mutino munene muno na kwambagiriria kahora ari macindano na ugikanona ni kwahana uguo menye ni wambiriria kunyita kirumi koguo ri kia ugikuyu na kia Ngai uguo ni kuga atia ni kuga atiriri mundurume angikana koma arorete na muromo nake mutumia arore ruthingo monanie mugongo na mugongo handu ha guikara uguo ngi nigetha maikare ta iciko igiri itonyanitio wagituika ati mucicio ti mwega na hari omwe wao ukublame na kaingi ri mundu uri ukoragwo ahetwo kiheo ni Ngai kia gucokaniriria mucii ni mutumia nikio aheirwo ciega na by the way ona akorwo mammalians kana indo ici cia guoya nacio ngithagia ni ciragwo thakame ni hanaine na ikoragwo ari mweri atumia ni mari urugari muingaingi gucinda arume koguo ri nyondo cia mutumia na nda ya mutumia ona ni ikoragwo na maguta maingaingi maheanitwo ni Ngai nigetha riri we muthuri wake na twana twake twaigĩrĩrwo haha ri ciero-ini na nyondo-ini ri urugari ucio ri ukapamiate wathie thiini wa mwiri ri hari maundu njugaga ni urutaga hormones cianitwo ni Ngai hormones cia wendo tariu kana gakionga ri ni karutaga hormones kwi nyina ni karutaga urugari ni karutaga nikio gakenaga no ngikarora muno ri gacokaga gacunga muthuri anaigirirwo nyondo
ona ibuku-inĩ rĩa Ngai akĩraga ũguo atirĩrĩ Rake mũthuri araigĩrĩrwo nyondo ona David rĩ tiga mũthuri nĩ atha he mũthuri ũmwe wĩ ngumo mũno maranagĩria na Ngai na maceranagĩra na Ngai etagwo David na kwĩragwo na Jesu rĩ nĩ wa mũthirimo wao wa Daudi na nĩ gwakinyire hĩndĩ Daudi agĩkũra akũra rĩ akĩrwara akarwaraga pneumonia akaiguaga heho akainainaga no rĩu rĩ nao ageta andũ tondũ akĩrĩ mũcibo mũnene mũno na no Daudi marĩ ndũgũ na Ngai ndũgũ real a friend a man after God's own heart exactly rĩu agĩthire atĩrĩrĩ magacaria ndarwa makamuongerera nĩ ũndũ wa ũrĩmu moneka nĩ kuigua rugarĩ magacaria merengeti makamuongerera magacaria woolen goods makamuongerera makamwakiria mwaki makamuongerera makamuhe gathubu makongerera na no rĩrĩa mũndũ ũmwe mũgĩ wa njata augire atĩrĩrĩ ekai ũguo mũcarie kairĩtu kega kena tũnyondo twega tũrũngarũ akomerio nĩakomeirio Daudi ndacokire kũrwara koguo mũtumia ũyũ tarenda gũkomeria mũthuri nyondo nĩarahitia mũno na rĩu mũcimu wa heho na rĩu nĩ ihinda rĩũru ndeithia iko understand koguo gĩkĩ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai kĩnene mũno atĩrĩrĩ nĩ ũĩ ona mbũri ona nyamũ iria njũru mũno ona nyamũ ĩrĩa njũru mũno ĩtagwo cimba ona ngarĩ handũ harĩa hahotagĩra andũ no na mbere wa mũtumia tigana na thutha na rĩu koguo rĩ nĩ mũtino mũnene mũno we mũtumia nĩ wĩra waku gũcokerera mũthuri waku ndagũthaitha mũno na ndari kwayaga maũndũ maingĩ no kũigĩrĩrwo kũgũrũ acoka akerwo akorwo nĩ ngũhĩtĩirie ndari yakwa rĩ I'm very sorry about it na nĩ tondũ ithuĩ atumia nĩ tũnyihaga nĩ ũhũthũ mũno niĩ ndĩ mũtumia kũnyiha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũtumia mũgĩ ũrĩa mũkirimu ndanyihaga ũrĩa mũgĩ nĩ anyihaga na rĩu ndanyita nĩkĩ rĩu ndanyita atĩ nĩ inyuĩ mwaheirwo kĩheo kĩu ona ndũ mũndũ ndagĩtarĩ tũtarĩrie nĩ rĩrĩ you know maũndũ ma tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwe ti maũndũ mathomithagio kĩrathi aca nĩ maũndũ makoragwo medical nĩ kũrĩ hihi mũtaratara ũrĩa ũkoragwo wĩ atĩ nĩ mũndũ mũhonoku ũtarĩ wona na mũtumia nĩ ũtarĩ ndathomithio gĩko kĩu kana mwanake ta ũyũ ũraingĩrire kĩhiko mũthenya ũngĩ nĩ kũrĩ mũtaratara mũige nĩ kũrĩ mũtaratara nacio stages stage nĩ kũrĩ stages nĩ kũrĩ rĩrĩ kuma harĩa mũtumia agĩra na kĩndũ twĩtaga puberty tiga rĩu stages ona nĩ kũrĩ mwĩrĩ nĩ ũcenjagia ona mwĩrĩ nĩ ũgĩaga mĩnungo ika nĩ inyuĩ ndĩreraga atĩrĩrĩ mũngĩiganĩra nguo ciakwa ciothe hamwe na cia Kamau na cia Njoroge na cia Otieno na cia Mũtĩcia mũtumia wakwa oke anungĩre tu kũnungĩra tu nĩ ekũmenya ciakwa thithino ya mũtumia wa mũndũ nĩ amĩmenyaga nake mũndũrũme nĩ amenyaga thithino ya mũtumia wake tarora rĩrĩ na nĩ nyendaga tũkehera hau tũkehera he mũndũ-inĩ tũtikerwo nĩ tũragana tarora mbũri na ng'ombe ciĩ rũru-inĩ ikĩinũka mbũri ĩngĩcemania na mbũri ingĩ ĩcokaga na thutha ĩkamĩnungĩra na thutha ũkona nĩ ĩkamunio ĩkanungĩra kĩ mathugumo ta nĩ ũrĩrora rĩrĩ mũthwa ũrĩa wĩtagwo nguya rĩ iria ciumanĩte thutha nĩ kũrĩ mũtaratara mũmbe nĩ Ngai reke ngwĩre ngui ĩngĩthugumĩra haha ĩna mũrukĩ na he kilomita ta 3 kuma harĩa ngui ĩrĩa ya mũndũrũme rĩ ngui ya mũndũrũme yoe mũniungo na igũrũ nungĩre nĩ kũmenya ona nikio cithia mũngũrũrio ona ũrigagwo atĩrĩrĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ ngui ĩno na nĩyo ĩna mũrukĩ ng'ima ĩtĩte nginya cia mũrĩmo ũrĩa ũthiaga nginya ona ũngĩkĩrĩithia ngui rĩ ũrĩithia ya mũtumia ũmenya kaĩ kwĩ rĩmwe ĩtarĩkoragwo gwaku rĩ ĩthiĩte gwĩka atĩa tondũ yagĩa na ũrugarĩ yathiĩ ratting ĩrĩ nyamũ ĩrekagĩrĩria na thutha ciĩtagwo pheromones na rĩu chemical ici rĩ nĩ cia ũngai nĩ ikoragwo thĩinĩ wa mũndũ atĩrĩrĩ mũtumia rĩ no ũhote kũmenya nĩ arenda of course atĩrĩrĩ
mutumia wona gwakinya kuma thiko ya 11 ri akiri kihera arutaga kia wendo onake we mwenyewe akiguaga na riu ingiona na kambiri inegene by the way hau niguo ungimenyera ungimenyera atiriri ungimenyera ati ugathiaga kuonana na kinyanjui tondu nwendete kinyanjui muno o hwaini mugathie mukona na kinyanjui na arume ni mahenanagiriria heo nawe heo ihitwire twi moko guguthia atiriri hindi warenda ri hindi abataire ri hindi homoni ciake cia ikuruka ri muri ona kinyanjui ni thimwe gukuhurira na kuri oru muno magiraga nginya mundu ki kuri ari nginya kuba agoka karugama hau nja kauga ndirauga atiriri please tuinuke uhiki ucio ni mutwe kinyanjui inuke riu turauga atia turoiga ati ni kuri wendo na mumenye ni Ngai uheanage na mumenye ni uri chemical iria ahuthagira ndimuheage uhoro wa chemical itagwo dopamine dopamine yumaga mutwe na dopamine ri niyo hormone ya wendo na ni ndimwiraga atiriri na dopamine ri na murwanyina wiho witagwo serotonin ri nongi wiho witagwo adrenaline ri na hario ungi ni ndauga serotonin dopamine na dopamine na oxytocin na ni hari riri na ni hari chemical iho andu maiginoaga itagwo nitric oxide ri irutagwo ni muberethi wake wa thakame na kuria thiini muberethi ni wa thakame ri ni hari handu hathondekagirwo nitric oxide na riria muiguaga ona ndawa ta aviagira irutagira wira hau riu mutumia ri ni akinyagirwo ni hindi agaita indo icio agaita dopamine na angiaga biu ri ni tumuthecaga na ona tumuhe ka capsule angiaga serotonin no tumuhe hari kangi getagwo melatonin na nyamu icio ciothe ri of course indo icio ciothe tuhetwo no ni Ngai na cigaitirirwo thiini wa mundu na ciambiriria guikuruka ni balance anaga akorwo riu ni mundu utegucungaga melatonin ni tumaga acungacunge akorwo ni wendo kuigua no nyende kuhutio na icio ri ni promotagwo kengurie kiuria juria hari science no menye kana ni ndira produce hormones icio ni mutumia agituikaga frigid mutumia ri frigid ni ndwi age mutumia ri no atuike frigid uguo ni kuga atiriri ni kuri ona ng'ombe-ini na ni nyenda kuheana example icio cia nyamu icio tondu itiragiciria nigetha tutikonagwo tari kwagana turagana ni kuri ng'ombe itonanagia wendo ona ni kuri ma television-ini ma radio macio mutinda mukiaria ri hindi kwiragwo ati ni ukwenda ng'ombe yaku yendage ndume na yagwa na ikathie kuruga kiugo na ikathie gucaria mundurume na yahaico ikagwatia ni kwere advert teyo na ndigate na ndigate na ikagwatia na hindi ya guciara gaciara wega ukionania ni kuri kindu kingiongererwo thiini wa mwiri niki kingituma marigitari meke research nene ya ng'ombe na ngurwe riria yongererwo urugari na mundu ndarieko ni kuri research ya mundu koguo ri mutumia frigid ri ni ng'ombe kana kindu kiu gia gike kia muthemba wa mutumia kia undumuka kiregete gukamaga mbai gikarega akeiguaga tondu ringi no amucinurire kana ringi no amuimire mbeca kana ringi nduri wathie kwao agathie agetonyia handu kanyumba handu akehingira kakuni-ini yake we mwenyewe agaikaraga ehithanitie riu ri icio ni hormone ciake itarathie na mbere wega no we mundu mena ugie na kaugi uguo thi kwi Dagitari Inyathio ukwe tukanyamu takau kamwikira saini atekumenya aca ti wega ni anethiko ambia gwakana mwaki eriko tutietekeretio na mutumia uyu athie kokuni ino ri
no erute kana no arabatara kurutwo ni muthuri uyu riu ri mutino uria wonekete ri na ndiri na uru na maundu mamwe no mekuo mutino uria uroneka ni riri handu ha wicomore ri urathie kwi pastor. Thank you. Thank you. Riu no igwe riu no ora kana kwirire chama ugathie riu ugatwara ukaruta uhoro waku gwaku bedroom na ni kwiragwo ndeto cia uriri ti como ndeto ciaku ti como ukaruta riu kuri uri ugathie gwacaria murikaguo kana nyina wa muthuri ukamunegenia kana mami wanyu kana tata wanyu ugathie kumwira ndeto cia uriri na uria mwikanaga na muthuri we mutumia ni uragwa we niwe wagiriirwo we mwenyewe nyamu ino tondu ni cimba yaku ri na niwe uyu uria wakomagia maguanyiri mukionana ri mugithio na mbere gukomia maguanyiri thio na mbere guthaitha mundu atitika ona njege ndikomagia migui ni na maragia hakuhi ciumia igiri njege ya mundurume na ya mutumia mahoyanaga ciumia cigana igiri Tuyo gakomia migwe atuyo gakomia na guku nawe ukomie na guku na nigetha tuonane na nigetha kugie tucege tungi riu koguo ri mutumia ucio ri mataraiguana na muthuri wake ri ni acarie o gitumi ke ndimwire gigi ke twambe tuheo rutha tumuhe rutha ni ryakinya hinda rya guthie ni tumuhe rutha tuthiage na mbere na conversation ni sawa aya ni dawa aranyua dawa ndathikuria acha ndukanyue dawa thaa kenda ninde kumunyagira rimwe na rimwe riri mitongu na mibuthi na miarubaini na ngakuhera guku ni serotonin ndiracari haya kembe ukijero hadithi riu ndagitari Ndugu tukore he undu kugaga ngugaga atiriri ni wira wa mutumia ni wira wa mutumia gwetherera wendo wa muthuri wake mothan ni wira wa muthuri kwetherera wira wa mutumia mawira uria maheanagwo ni Ngai nigetha uri ariheo nyondori nigetha ariheo ciigari nigetha ariheo rugari munena nene ri nigetha ariheo ciero cino rugari ri ona nigetha ongererwo maguta tondu ni mokagirwo maguta mahaha ma mucibi wa nda ne he gitumi na ni magirwo ni guikara makimenyaga ni andu special na inyu arume na inyu mumende ona kiria ngwenda gukurithia atiriri ndagitari otogukwira ithu twitarume ri twekurie thiini wa kiko na guti mundu waturutire maundu ra mabati ithu we uthio gwetha njira ciaku we mwene na ungira andu ingi muno atumia ni makoetwo makia QC arume wati matihota gukorwo makimatwarithia na mutaratara uria wagiririe kai kwi mutaratara uhuthagirwo wa mundu kuonana kimwiri ndenda kumoria atiriri tuturume na gaturume ri ka njamba ri gaturume ni ng'ondu ya njamba kana gathenge ni gathomithagio kono au ni ori ndrenda tutindirire ati ni Ngai ukoragwo ekirite homoni he homoni etagwo ya mundurume etagwo testosterone yumaga waru-ini cia mundurume homoni iyo ri niyo iheage mundurume undurume na niyo iheage mundurume thuti na niyo iheage undurume nyama ungioya testosterone uthece mutumia ni athie opposite riria ukuigua thenge no ni tukamiria December ni hakurwo ni gethe nore ni testosterone ireka atia ireherio na testosterone anehera ri ukona thenge yo ri ni anora na guku thutha na wone ona nderu ri ni cianyiha na wone ona urume wayo ri ni wanyiha iyo rota kuga mundurume wothe utari mutunguro akorwo ni akika ati muno aca ni ri dalili icio no na riu ri nake mutumia ri ni ari homoni ciake citagwo estrogens and progesterones estrogens na progesterones ni homoni ri itumaga mutumia atuike mutumia ungeima mutumia estrogens cia kuigana nyondo cia thira na cia rigoya na angiaga estrogens na haria primary tumitaga primary na haria kiambiriria angikorwo we aciarirwo atekuruta estrogens angikorwo mwiri-ini wake nduri estrogen nake ni ahoha utumia wake ni waikuruka na undu ucio ri gatucokerere ri gitugi atiriri tondu twikaga kibindi giki o gikiguikaga ta kirathie na kuria mwena uri ungi ni ukristiano niguo muingi witu tugi atiriri ni Ngai ukoragwa hete mutumia
estrogens and progesterones. Na estrogens ici rĩ nĩ ciongererekaga rĩrĩa mũirĩtu ambĩrĩria gũkũria matumbĩ. Itumbĩ rĩo rĩenyewe rĩambĩrĩria gũkũra rĩarathũka harĩa tugaga atĩ itumbĩ nĩ rĩarathũka nĩrĩekwo recruitment nĩrĩehera harĩa ovary-inĩ rĩa rũga. Itumbĩ nĩ rĩambagĩrĩria ona rĩo kuongerera estrogens. Na estrogen nĩwe rĩtũma mũtumia ongerereke ũtumia na ongerere ũrugarĩ. Nĩyo ĩrĩcoka ĩtũme mũtumia agĩe na irio cia kũhe mwana rĩrĩa enda. Oh good. Mũndũ nĩ abatie gũthiĩ thibitarĩ ũthimĩrwo kana hormones ici cirĩ o kwĩ. Absolutely. Kĩu nĩkĩo gĩthimi kĩa mbere kĩrĩa tũthimaga nĩ ũndũ wa atumia arĩa makorwo rĩngĩ matiragĩa twana. No kũgĩa na primary subfertility, ndiendaga kũmĩta infertility. Primary subfertility kana primary harĩa kĩambĩrĩria harĩa ndarathũkire nderuire. Rĩu kwĩrua kũu nĩkuo tũrauga nĩ estrogen. Na estrogen ĩno rĩ nĩ tũmĩthimaga na nyamũ ciĩtagwo million international units kana tũkamĩthima na nyamũ twĩtaga nanograms. Tũkarora level yake na nĩ tũrĩ mĩaka atĩ mũirĩtu wa mĩaka 13 agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na estrogen cigana ũna. Mũirĩtu hĩndĩ ya kwambĩrĩria period ciake day 1, day 2, day 3, the first phase ya kũgĩa itumbĩ na gũkũria itumbĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩna. Yathiĩ phase ya kerĩ rĩrĩa itumbĩ rĩrakũra na ihenya rĩagĩrĩirwo nĩ kũruta estrogen cigana ũna. Na estrogen rĩ ona nĩ tũheanage no tũthece mũndũ estrogen. Na nĩ kũrĩ irio cingĩongerera estrogen na nĩ kũrĩ chemical twĩtaga ingĩ ya coenzyme Q10, nĩ kũrĩ chemical ta niacinamide, nĩ kũrĩ chemical ta iria twĩtaga inositol, nĩ kũrĩ chemical cia kuongerera estrogen. Rĩu ndagĩtarĩ tũtarĩria atĩrĩrĩ, ndanaigua no ũkĩruta ũhoro wĩgiĩ stages cia kuonana kĩmwĩrĩ, mũtumia athiĩ stage irĩkũ? Mũtumia akoragwo na stage ciothe rĩ ciĩte atĩrĩrĩ nĩ inya. Atĩ mũtumia rĩ no nginya mbere agĩkorwo nĩ agimara. Tũma nginya ĩkagwa igũrũ. Karinga karĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩhana atĩa? Nĩ Ngai nĩgetha rĩrĩ ndiciragia nĩgetha rĩũmba rĩa Ngai rĩtikanathire, kĩndũ gĩtikanathiĩ extinct, agĩkĩra thuti. Tondũ mũngĩaga thuti ta rĩu arũme mangĩaga thuti mangĩirĩra atumia na airĩtu mamairĩre ngoro rĩ mauge tũtigũthiĩ twĩ mũgomo. Na nĩ kũrĩ arũme mathiaga makauga atĩ tũgũthiĩ mũgomo atĩ nĩ gũkaga kĩmera makauga atĩrĩrĩ na kuma mũthenya wa kaigana ũna nginya wa kaigana ũna rĩ arũme matigakome na atumia. Ũcio nĩ mũtino, ũcio ũngĩkorwo wĩ mũtino mũnene mũno. Koguo rĩ nĩ kũrĩ hena bata mũno wa mũndũrũme kũmenya rĩu mũndũrũme nake rĩ abatie kũharĩria mũtumia wake atĩa. Agĩrĩirwo nĩ kũmũharĩria wega, agĩrĩirwo nĩ kũmũ-understand, agĩrĩirwo nĩ kũrora amenye mũtumia ũyũ rĩ rĩrĩa njĩrĩga kuona akĩnjĩra ena ageni nĩ period kwarĩ hĩndĩ na nĩ ciathira ta mweri ũmwe thikũ 28 akarora ũguo akamenya rĩu rĩ na ndĩkwambĩrĩria kura. Kuma hau ambĩrĩria kura mũthenya ũcio ambĩrĩria kura rĩ tũmĩtaga day 1 na ekura thikũ 3, 4, 5 hau ũguo. Ũngĩkanona nĩ ũroira makĩria ma thikũ 7 umenye wĩ mũrwaru, umenye homoni ciaku ti njega. Aya rĩu rĩ mũtumia nĩ ambagĩrĩria gũcenjia akaigua akĩ-attract ũrĩa tũkugĩte, akaigua akĩ-attract no nĩ mũthuri wake ndekuga na ndoĩ kuga ĩyo rĩu nĩyo stage ya excitation. No nginya agere stage ĩyo no nginya ebanye ithuĩ ndarenda nĩkĩ atĩrĩrĩ ona ng'ombe ĩkĩregaga ng'ombe ĩkararekeania ĩkararekiugĩrĩria ĩkaroreke haicĩrĩra iria ingĩ ĩkarũga nginya kiugũ ĩgathiĩ. No yũmbĩtwo atĩrĩrĩ nigetha ĩtenderũke wega rĩ nigetha na gũtigakĩgĩe na friction nene rĩ nĩ kũrĩ ciĩga cirutaga tũmaguta na tũmaĩ. Ta rĩu ĩmwe njugaga ĩtagwo rĩrĩ Bartholin's gland. Ĩyo rĩu nĩ wetaga gũgakũimoisteni na kũu thĩinĩ nĩgetha rĩrĩ ndakaigue ruo na ndagakwarucwo hĩndĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Harĩ kangaĩ kangĩ kena hau thĩinĩ getagwo Sken's gland. Ona kono karutaga gakoragwo na thĩinĩ wa mũtumia na kũu kĩga-inĩ na nĩ hakĩrĩ of course ona harĩa cervix-inĩ rĩ
riu cervix riu mukwenda onde migwete hau uguo hetagwo hene hene na nĩ harĩ karitwa kangĩ getagwo ndũri nĩ andũ mũndũ gwĩta ndũri karĩ kuga atĩa gatarĩ kuga hau he mũrĩo nĩkĩo igua mũtumia akiuga ndũri rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakinyĩrĩrwo nĩ kwĩhĩta na kĩga gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ kwa Ngai tondũ rĩu kĩga kĩu rĩ hau ũguo hangĩ excitewo rĩ hau hetagwo cervix rĩ hangĩ excitewo wega rĩ nĩ ahingũkaga na he nerves nyingĩ mũno rĩu handũ hau rĩ nĩ harĩ reference kwĩ mũndũ na nĩ na harĩa thĩinĩ na nĩ harĩ hau hangĩ tũgwĩtaga Sken's gland na nĩ harĩ Bartholin's gland ciothe rĩ cina nerves no harĩa he nerves nyingĩ mũno nĩ haha igũrũ clitoris hau nĩho mwaki ũkoragwo wakanĩte hau nĩho mwaki ũkoragwo wakanĩte unfortunately nĩho haruagwo unfortunately ti arũme aingĩ moĩ ũhoro waho no korwo no hahote naho kũ excitewo rĩu mũtumia ũcio nake no ende na nyama ciake no relax nayo nĩyo tweta rĩrĩ excitation stage agetua nĩ kwamba kũmũkenia no mwandĩkire ka message no mwandĩkire ka message no mũhe tũheo no mũthĩ tũrathiĩ marathoni ona wega rĩ nĩ kũmenyeria rĩrĩ mũthuri wa tene rĩ mũthuri mwega rĩ na nĩ inyuĩ ndĩrera rĩu anake rĩ ndainũkaga ũguo moko matheri aca nĩ akuaga kanyama kũrĩa atinda rĩ ona kangĩ kahĩu agakua tondũ kũrera mwana rĩ to gũthĩnja mbũri ona kũrera mũtumia rĩ to gũthĩnjĩra nĩ kanyama ka mondo kana kanyamũ mũkuĩire gũtirĩ kĩndũ kĩega thuri ta kũrehere rĩrĩ mũtumia waku kaheo ta rĩu ũngĩthiĩ na kũu ũguo njĩra-inĩ rĩ ũhĩtũkĩte handũ hone tũkuo twa thĩinĩ na nĩ size yake ũmũgũrĩre rĩu tũnika tũtatũ rĩ twa different colors ka pinki na kangĩ ka white na kangĩ ka brown ũguo ũmũgũrĩre wohe wega rĩ wona woka ũmũhe rĩ athiĩ na hau thĩinĩ rĩrĩa rĩtumũra one nĩkĩ rĩ bas hormone ciokĩra this is a good lesson atĩ athuri ti kũrũgagĩrĩra mũtumia ta maithikiri wa iya kana ta bikibiki atĩ kurugucu hapana mũtumia nendaga kũharĩrio gũkenio nigetha nake rĩ auge mũndũ wakwa nĩ anyendete atĩa ndagĩtarĩ hena rĩrĩ tũrĩ stage-inĩ ĩno rĩ hena atumia makoretwo makiuga atĩrĩ mũthuri wake rĩ ona ndamũharagĩria athiaga arũgĩte oroku nĩ dangers irĩkũ mũtumia ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa we aga kũgera stage-inĩ angĩaga kũmenyererwo egũkĩũra ekũrega tondũ wa rĩrĩ ithuĩ ona mũtirainĩrwo tũrwĩmbo mũkerwo atĩrĩrĩ for example twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue muziki ngĩhiũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni rĩu no igua nĩ amba atiganĩria ũyũ amba gũthiĩ kwa nyina na ndekũmũharĩirie wega mũirĩtu ũcio amuvaga kuma harĩa excitation ndũĩ nĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩguo arathiĩ kwĩra nyina rĩu mũirĩtu ũyũ weheraga harĩa excitation harĩa hatũmire oke kiubu agathiĩ handũ hetagwo ka plateau tondũ ndanaharĩrio rĩu athiĩ plateau ĩno rĩ athiaga akahata kuo thĩinĩ akambĩria kwĩregithia wanathiĩ na mũndũ ũkamũthaitha mũkarara mũkĩaria akaregera gĩtĩ-inĩ mwanathiĩ na mũndũ akarega kũruta nguo ũngĩokire na njini na ohania tene rĩ tene kohagwo na rĩrĩ na mwengu kanyamũ getagwo mwengu kohagwo na ikundo gakohwo na mbere na gakohwo na thutha na ndũngĩhota kuohora atakuohoreire mwengu rĩu rĩ nĩ mwakĩreheirwo rĩrĩ thurwarĩ ciĩna raba atĩ wagucio ũguo nĩ kuma no rĩu rĩ arũme aingĩ magĩcitarũrangaga na nĩ mũtino mũnene mũno nĩ gũkĩga kwĩna mũndũ atĩ nĩgetha arute agatarũrania rĩu mũndũ very selfish thaithana reke ũrutĩrwo nĩgetha ona kwagĩre pole pole rĩu rĩ ona atĩrĩrĩ ngai icio tũraria ũhoro wacio rĩ na nĩkĩo tũikaraga tũgĩcokagĩrĩra nyamũ cia gĩthaka na nyamũ cia mĩciĩ rĩ akĩrĩ ciirĩtwo marĩrĩ ndũrũme ĩrarekiarĩria mũka ona thenge akĩrĩ ũguo me
ikagutha ha mwena irera mukatiri no ni gwendete mama gwendete na no hinde wengi no andwarire wega muno me riu uyu nake ri kaigwi kindu kiega ta kwira mutumia waku ni gwendete na kumukorera haha gutuini kumuhuha nini I love you sweetie ukeigua nginya thakame na riu ri umoniria tukugaga dopamine ciaikuruka serotonin ciaikuruka oxytocin ciaikuruka adrenaline ciaikuruka cioka thakame-ini ri ikauga etitheru guku niku kari ku guku tuma stage ya gaka stage ya beno excitation ya keri ni riku ya keri ni witao plateau ri atumia othe na indo ciothe ri mambagiria kwiregithia haya abotige we nikiureka kawi mwaganu atia na riu guku ti kanitha tutigugiukite kuhoya na ningire kiurire atiriri ungigeria atia kwa mundu wohore ngina nyororo na ndurathie bafu kaoka gwika atia no ureregithia abotige we ni ibadari arakoma mwana abothi uhinge murango wathi ukahinga murango coka riu hinga kateini ukahinga kateini riu ningi ukerwo riu murango uria ndunahinga na kuburi niki aratutithia wira ucio nigetha riri ngai iria cite nigetha onake akambae arenda okire ingi ndukumuhariirie wega ndukumureheire kanyamu na kungikiaga ri nwagirwo ni kumwira I still love you kana ukamwira kaundu riri kega ni umuthi ni njiguire ta gupromotwo akarara riu ugathone ona niwe gathuri ugakoirie kiundu oro uguo ona ukamwira ndina kadiru ndina ko kamilioni cigana na ngakunengereyo ugeka atia nayo mutumia uyu ri second stage na niyo twita plateau na plateau ni kuhariria ciega niguo kiga kiria gia kuonana kimwiri ri ni kira relax hakiri ciake ni ira relax ngoro yake ni ambiriria kuhura riu na hinya makiria du nigetha yongerere thakame nigetha thakame no ikuruke ithie na kuria kianda nigetha iharirie giko kio kienyewe ona andu makirwo on your marks get set kamucika kabio twa matiragwo rimwe ati on your marks go no matwaragwo pole ona riria arikiigua riu no ambiriria gukari o we mwenyewe no we uri move aume plateau athie andu hetagwo riri orgasm ende hindi yo plateau hindi yo kinyite ni mwambiririe giko giki ni kwararana murararana na hau ni kwenda kwira arume mutikuhaicirira mundu touga tiga kurugirira mundu mwarare muonie ni mwega muhutie nginya guko maguru-ini ciero-ini maru-ini na guku njegeke-ini muhutie matu muhutie ngingo ani jone to ka nigetho twire area ciria mundu angihutia riu ri twi stage ya kaigana ya gatatu ni orgasm ri riu ndwagithie haria no nake ri onake ake ona gukiuga ukeigua nake riu ciega ri ni cia relax na ni cia tenderuka na ni aingira wega na ni akwa accommodate na hau ni kwenda kuongerera kiundu kingi maundu macio magwika maundu ma guciara ri na mawendo ri makoragwo brain more than kiga-ini oro agwiciragia ni mutungu ni muceke anga mwena uyu anga ndaramenya aca let me tell you karungo gaku ri wakinya giko-ini kiu ri kongagirira some people up to 400% kahuragirwo thakame na ni ngwaritie horo wa nyamu itagwo nitrous oxide na niyo ihuthagira nyamu itagwo Viagra ati nitrous oxide iyo ri niyo itumaga miberethi ya thakame blood vessels cia artery cia penis cika engorge na thakame kahuriririo ho papa rate ya thakame ri raingira ri na rate ya thakame iri roima through the vein ri ikaga kuiganana ya kume kanyiha ya kuingira gekatia ikaingiha
riu ri ni wagia na what we call a stiff erection. Kwina andu makoretwo makiuga atiri ndagitari ni ngukuria ri ati na ona ithomo cikoretwo cigithikika atiri ti muigana wa kiria wina kio kugo ona ha iguru rugongo ni uguhota kurutira wira hau no korwo ni no rekie. Actually neo penetrative sex. Penetrative sex ni uraingira thiini no uguo tita kuga ati ndungithaka na clitoris no thake na labia no thake na jaga yake na guku iguru no urikie, why not? No urikie onake guke ku appreciate na mucoke mumenye atiri ciga ici tihia noguo mwiciragia gatiri haha iguru ga clitoris kau gatiri haha iguru ni kindu kinene muno kia inji mugwanja gitonyete na ku thiini na niho riu ngugie kunjuriti atiriri kana hathakio eni ono gikorwo wi mutheru muno ri ni ugutonyia kiara no muthakie na thiini uthakie riu skins glad ira tukwaragia horo wayo uthakie muthakie nyama cia na thiini cia clitoris na no egukinya orgasm ona no egukaya. Okay, ndagitari kwina andu angi makoragwo ri makiuga atiriri we ne kuhuthira nginya rurimi rwake gukorwo agithakia clitoris ni wega. There is nothing wrong so long as nawe ukiri mutheru. What about the mariga atiriri ati kuogari no gie na cancer? Acha gutiri na cancer yume nako atiriri no ugie na mirimo. For example ni kuri murimu witagwo gingivitis no ugie na murimu agikorwo nake uma nake na murimu agikorwo auma na gonorrhea na ni akoragwo na discharge na ni woga na ndu gukioya gonorrhea thie mumero na ni kuri gonorrhea ya mumero agikorwo auma na chlamydia riu nawe ri ndo agicuna no wathie na ki na chlamydia we nawe kiria uma nakio akorwo ni amoeba ri ente amoeba ri ndo akimwikira koguo gucuna ti uru. Mundu afatie gukorwo ena hygiene nene muno, hygiene high class hygiene ya ciega cio ciari na mugaikaraga mugithimagwo na wona ka discharge kana waigua kamwithwa. For example, another example ni kindu gitagwo herpes zoster na herpes na nyamu icio ithomithagio nginya primary. Herpes zoster na herpes simplex na verruca vulgaris ni mithemba miingi ya mirimu igikorwo hau. Ungigicuna mundu wina herpes na we ni wagia na herpes, ungicuna mundu wina gonorrhea na we ni wagia na gonorrhea, ona ungicuna mundu wina chlamydia na we ni wagia chlamydia ya mumero. Koguo ni kuri transmission of infections through sexual intercourse ona kuri andui ari mutumia arienda kuonga mundurume na uguo ni wega. Well, tondu ni ithako iyo nikio itagwo sexual play is a game. Atire uru, there is nothing wrong. No ri kuri arume magithia magathi makaminjikiria ki mutumia haha mumero akagia na orgasm na akamija ejaculate. So long as mundurume ndari na gonorrhea, ndari na syphilis, ndari na chlamydia, ndari na herpes, tondu akorwo na murimu riu ni waumanira na semeni ona ni mutumia ni arwara mumero. Iyo tu stage ya kaigana ya gatatu ni orgasm. Orgasm ni stages. Orgasm ndi gukiambiriria wega na o uria nyama irathie ri step by step ri nyama icio ni ithiaga igikunderaga ikirekanagia igikunderaga na ona ungithikiriria wega ri thimo mundu ni akire experience ciake ri ukigua torongwo ukigua tari toria kana wonga ona gakio kana gacau uria ka ukaigua mirigo yaku ri shaft ni rongwo na thiini riu kiu ni kiga rhythmic contractions of the vagina igatuma tondu irenda ki urute inya wa undurume tondu giko giki ri kina gikeno na kina reproduction na hinya ucio wa undurume ri ni urendwo ume. Koguo mwiri wa mutumia ni urutaga any technique ya kuonga. Hena mundurume ithui kuringana toguo ndagitari tukoretwo ri he ndu ungimenya mutumia waku ni akinya orgasm ni onake akiguaga na gakaya na gitangai woi nukonjuraga woi riu ri waiga ndukonjuraga menya ni riu ugakimenya na ni na agikorwo riu ni hindi nawe ni hindi uraki korwo no kuhoteke mutwarane mukinyanire ri andu mabati kwaraniria ni mutige gutuika miramba iri ndari kimuti mamuti aca ni andu maikare makira ona makiuranagia uraigua atia ukwenda atia
ni kwenda njenjie position mwagĩrĩirwo nĩ kwaria, why not? Good. Nĩ weka wega na kũhutia ũhoro wĩgiĩ positions. Koguo andũ couples arĩa mahikanĩtie nĩ mabatiĩ gũkorwo try different styles. Ni na mũtikoranagie kĩũria kĩu mũrana na ũtũrĩka ũyũ ũrarutire kũ. Aca ndĩmũririe atĩrĩrĩ, thenge rĩ na ndũrũme rĩ na thia rĩ na nyamũ ĩrĩa gwĩtwo cimba rĩ, ona njogu ĩkĩrĩ style, ona bunda ĩkĩrĩ style, na giraffe na nĩguo ĩnene, na giraffe na nĩguo ĩkĩrĩ style. Kũria mũndũ atĩ ũrarutire kũ ũtũrĩka ũyũ ti ũtũrĩka, no ta kũria rĩrĩ kana ũrathomithirio nũ kuongo ũũ akĩrĩ Ngai, maũndũ ma Ngai nĩ egũkuonia. Na rĩu ona angĩkorwo no ibuku-inĩ ũragĩthomire kana kũgũrũ na nĩ tũramathomithia haha, marathomithio rĩ. Na rĩu ningĩ nĩ gũkĩgĩte ona maũndũ mangĩ ma mabuku metagwo ma pornography rĩ na mbica, na nĩ tũcigiragia mũno tondũ icio nacio rĩ nĩ ikoragwo nyingĩ ciagwo itarĩ cia ma. Tondũ kwĩna andũ ingĩ hena kĩrĩa gĩkoretwo gĩtĩrĩrĩ, athuri ingĩ mũno makoretwo makĩona pornography mũno, atĩ nĩgetha akome na mũtumia wake no nginya one pornography. Ĩyo nĩ addiction njũru mũno, na korwo athuri no mamenye matige kwĩrorera nyamũ icio, tondũ nyamũ icio rĩ unfortunately nĩ Photoshop. Ukona mũndũ kĩrĩa aronio rĩ tikio real. Ũtirĩ mũndũ ũngĩhota atĩ gũthiĩ athiĩ mathaa merĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota atĩ kwĩnyogodania, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota atĩ kũraihia ũguo inji 12, gũtirĩ ona gũtirĩ ndawa ĩkaga ũguo, let me say authoritatively. Koguo rĩ andũ nĩ matige gwĩciria ũhoro wa pono kana wetagĩrĩra atĩ ũrĩa ũronire pornography-inĩ atĩ nĩguo gwĩka mũtumia waku, kana ona atĩ tondũ na rĩu ĩyo nĩ ĩrandwara stage ya kana atĩ ngũthiĩ mũndũ ũcio arathire 6 na niĩ ngũthiĩ 7 ndĩmũkĩre na nĩ porno-inĩ ũronire, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mũndũrũme arĩkia na rĩu nĩho stage ya mũico ya kana ĩtagwo atĩa? Resolution rĩ kĩga kĩa mũtumia kĩambagĩrĩria gũcoka na kahora, clitoris ĩgacoka ĩkehitha rĩngĩ ngũbia-inĩ yayo, tũmĩtaga hood of the clitoris. Kĩga kĩa mũtumia ĩkambĩrĩria kũhwa, thakame rĩ ĩgacoka na mwĩrĩ-inĩ, auma mũtune na kũu thĩinĩ rĩ ũgatuĩka pink, gũgoka gũcokanĩte back to natural color. Harĩa tũkugĩte atĩ nyama cia vagina nĩ ikũgucagia na thĩinĩ rĩ cikaraga ndagĩka 10 na icio ndora ciara na 5 15 minutes ikahora kahora igatiga kũina. Hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũrũme rĩ collapse rĩ, mũndũrũme aingĩraga handũ hetagwo rĩrĩ refractory period. Na nĩ njũragio kĩũria kĩu maita maingĩ mũno atĩ no hote gũthiĩ 5, ngakwĩra aca it's not possible. Atĩrĩrĩ warĩkia kwejaculate rĩ nĩ ũingĩraga handũ hetagwo refractory period. Hinya ũcio wa ũndũrũme wa itarĩ wehere na arĩ ũthiathiĩ na hau rũgongo wambatabate wambe wehere gũkũ. It is to give it time to move. Rĩu koguo rĩ ndũngĩhota atĩ kũrũmanĩrĩria unless there is nĩ ũkĩnyuĩte hihi ndawa na rĩu ĩyo ndĩkĩrĩ natural. Na nĩ ngwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ nitrous or nitric oxide whichever it is ĩitirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩyo ĩtũmire kĩ? Ĩtũmire thakame ingĩhe na ĩyo ĩstephenire. Na mũmenye kũrĩ andũ mathiaga makanyua ndawa icio ciĩtagwo Viagra na Vega na Cialis, marĩkia gũcinyua rĩ ĩkarega gũthira mwĩrĩ kana ĩkarega kũrũma, mũndũ akaingĩra handũ hetagwo priapism. Priapism nĩ rĩrĩ ũkaimba gũkomagara ũkahana rĩu tarĩ mũtĩ na no athiĩ ũguo ona no atuthe mũberethi wa penis, kũ thakame hũrwe ĩgakirĩra kũu thĩinĩ ũkahiana tarĩ kĩmũtĩ. Rĩu ona kũgĩire ruo hakiri nĩ iregire, rĩu ona ti sex ũreka ĩtagwo priapism. Na warning ũikana ona nĩ womagara na nĩ waremwo na nĩ kũregire kũhwa, na nitrous oxide na nitric oxide nĩ iregire kũhwa na mĩkiha nĩ iregire na kĩga gĩaku nĩ kĩregeire ho, ũnine ithaa teng'era kwĩ ndagĩtarĩ na ihenya mũno. Priapism yanaiguĩka ĩgĩtutha. Tondũ hena mwanake ndaiguire wa university atĩ kĩga gĩake kĩrarũgamire thikũ 3. Nĩ mũtino kwanja kĩngĩkĩria mathaa macio mana. Teng'era na ihenya mũno kwĩ ndagĩtarĩ ũthecwo muscle relaxant, nĩ kũrĩ ndawa nĩgetha kĩhwe, tondũ rĩu rĩ nĩ kuonania thakame nĩ thire na mĩkiha ĩrĩa thakame nĩgetha yume kĩga-inĩ rĩ ta rĩu kĩga kĩa mũndũrũme rĩ
igeraga veini iyo ni primary school science veini ici rĩ nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga valve one way valves ĩyo rĩ ĩngĩtinda yo ĩkĩrĩtwo mũno ĩthingĩrĩirio mũno rĩ valve ĩgatũrĩka valve yatũrĩka rĩ nĩ wa destroy nyama ciaku corpus contagiosum nĩ wathũkia nyama spongy tissue ya penis yaku. Haya wiga riu mundu mwarikia giko na mutumia ku ubatie gwika atia ni ubatie guikara ho kana ubatie wa relax riu we no ndwakirikia umenye matirikagia narua ori ahota wewe ahota kurikia atigwo o akienda tugaga ati ogazimure yake iraizi ringi iraizaga maita macio mana ati karaizi gaikuruka hanini ningi karaizi ringi na ni arakwira nduke ukahunjurage uri ukunjuragite kwenda eno nawe wageria kwiyukiria riu driver sa kai mundu abati guthi maita maigana ndagitari ona meri makiri maiganu in about an hour 2 are enough ugutindirira hori ta irio icio ciathira ri no gutura ho ri ukugia na prepism icio turoiga ukugia na ona mai maria mundu anyuaga ri ekinyaga hindi akanyotoka wagirwo ni gukinya hindi ona ugie atiriri riu ni uguo na ndukeherere mutumia waku gathi na mbere gukimwarara gathi na mbere gukimwire turugano twega riu ona no muhenie hanini umwire kiragi riu no ona turathie wega ururi ni mwega ni ndi mwega wi murio muno tell her why not nigetha riri uria utirihaga kindu ri hari urikagiria undu ri niguo wenjaga muthingi wa hindi iyo engi ona shote no ri haria tuthia kurikiria ri hendagwo hakorwo he very sweet na hakorwo he ecstatic he iguru muno nigetha riri ona thinema ikionwo ri o riri mundu arathie gukua ri niho eninagirwo nigetha gwethuti ya gwika ate ya ukanathie kuona ona hau niho ndenda tobe tukia tondu ndenda tucoke twaririe uhoro wigia atiriri hena mundu wa gweta haria mundu abatie kuhutio you know is a science by itself hena kundu mundu afati ku dipendaga na nerve endings nerves cia mwiri waku ri erotic feeling ici cia sex ri no ginya ciume ona ndu mwenda kwirero ritu ndimere atiriri murare bitu ni tuthiite wega muno tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa ciurire uthiite na mbe gukorwo ugitutunengera tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa uri uthiite na mbe gukorwo kiuria ciuria by the way ni twamba kurikia process ya mutaratara wa kuonana kimwiri riu ndagitari egututhomithia horo wigie riri ni kuku ubatie kuhutia mbere ndayati gukihutia mundu ona nekende mere atiriri tondu ni part 2 tumanyite ogeni tumere ni tukwenda kunyita ogeni thini wa part 2 ya program ino nigetha ndagitari akorwo agitutariria hihi we ubatie kuhutia mwendo waku tondu ithuĩ ndagitari kuringana ura twini atiriri guti mundu waturutire giko giki na ndukurutwo riu ri ko muhiano ri ona ngindi rutagwo ni mundu ona thia ona njogu aca ni ngai ni koguo ri mundu afati ni ku sensitive part mundu afati ukorwo akihutio mbere ndaya ri mbere na mutumia mbere ndaya ri ni wega kuga ati utanona na mutumia physically kimwiri ri wambe onane nake kimeciria ona orgasm nigetha ariendana nigetha arikena ri ambagiriria na kuria meciria-ini ndambagiriria giko-ini iyo ni thiri ya orgasm thiri ya orgasm ni riri ni akenire ni arenda ni areririria ni kumuripura muripu ni ukumunegenetie ni ukumuhurite ni ukumuimite irio ni ukumuimite gakuo ni ukwagite kurihira mwana wake thukuru ni maundu macio mothe ri niho kiambiriria na ni maragiririo ona korwo no tumaheni ri mundu ni akiraga mundu riu ri ni thire na ni guthukire kawira karia nguthiaga gatinoneka no ndagicoka no kai ni nderirwo kangi hindi ciothe ukaibaga ndugatige na uru rekeria na hope hindi ciothe ukiambiriria no kirikia ona maundu mangi ambagiriria na hope monio na korwo gutinagira umuthiri rucio ni gukagira gucinda maita ukagira maita matano gucinda umuthi riu arikia gwika uguo ri first play sex with your wife in the brain abodhake na ni psychology ni meciria brain yake mende uri na kuri ororete warikia gwika uguo ri mu appreciate
murore kana ona mwire gakuo gau gaku ni kega mwire ona ndui ni ona kuma riria ndakumenyire ni ndi ndona mutumia wi ciero njega ta ici riu ri akaigua ukamwira riu ri na kai umuthi kai irio iria wandugira ni ona korwo no uguo rugaga hindi ciothe na no utore umwiraga uguo na no arugaga na igathogothana no riu ukeruia ukanenehia undu uyu ugoka ringi ni uikaranga ukamwira na ndona riu ri ndona ciana citheru muno muthi no ni ukuhatite wega you are playing ni ndirathaka nake meciria muthakiria meciria nigetha riri aigue appreciated ndakaigue atumia ni mahuthagira kiugo kia riri kuhuthirwo ni kuri kuhuthirwo uru na atumia ni mathuire muno kuhuthirwo koguo ri mukenie mwire maundu mega muonie kuri ororete mwarare mundu abatie kwambiriria ku gutire handu tangiambiriria ona nginya mbire yuga abatie kwambia njuiri ukiurukite kamwira gacuire kau ni kega na inyu atumia mutige gukioha njuiri na mathogithi macio na kurekereria macuiri thaka na njuiri ciake he handu na haha ng'ong'o haha hetagwo igoti haha uguo hau agiaga ngata cia thuri hau he nerves nyingi muno ungiciarara wikurukanetie na munyiginyigi uguo ri ni kuigua thithimukwo ikuruka hanini we hau ri ona no ubiririke uke matu na guku earlobes guku wa muhutie ne kuigua wega ni ndakenaga muno gukio tondu kwina nerves ona warikia gwika uguo ona ungihota kuhakizi na kanua ri ona ungimuheherera ho ri matu ri he mundu ngi ni areka uguo githiti nerves ndio arethithimukwo gwita gwithithimukwo ndio arethithimukwo ni nerves iramwira haiya kai arenda atia arara ndu kuria kungi kwi nerves nyingi muno ri ni guku ngingo guku gwitagwo jungula region guku ni kwega muno mwarare na guku jungula ukimuhutagia na thutha ikuruka na munyiginyigi kari wao na na uguo munyiginyigi na thutha uguo ni no ona the seat of sex haria hakoragwo headquarter ya sex ni haria rucuthe haria kianda rucuthe niku rucuthe tuhetaga na githungu gitu lumbar sacral especially the sacral region hau riu niho hakoragwo na nerves iria nyingi muno na niho hathimanite na kiga na guku mbere ukorwo watheca na mucindano uguo ri ungiuka kumira ha rucuthe riu rucuthe ri thaka naho thakia ungicoka ume rucuthe uthiururuke na guku njikariro ri umurehe riu uhutie ciero ona mbere ndio guku wenda kundu kungi sensitive guku mbere urakimukizi kari o moko wina mogithi ndukiri na indo nyingi atiriri ona warika haro ri uhuthagira indo cio iria wina cio Air Force ukahuthira ya mai-ini jeshi ya mai-ini ukahuthira ya thi nyumu ukahuthira use any organ at your disposal egeka mundu na haha uguo ni sensitive muno haha uguo jegeke ni wega ona kumu appreciate riri nyondo na kuria rume monkaga piu makonga piu na atire uru na mutikagiragie inyue kwongwo wetikagira ukanyonywo na uto gukinyonya tari haro nendaga riri haria muthia-ini hetagwo ariora ni riri ni haria uguo iria riumagira to nginya ukigucie muno ona guthakia na rurimi tu ri ngathakia uguo na rurimi ri atiriri na mucinditwo ni tucau gacau gegukionga gakonga gakamba gakeheria hanini kuonga na ni twagia na mbugerio ngi nioke githe ndukuona na mikirire yao ya nguo makoragwo mena marangi ma bright ndagioka na kiheo kaheo kanyondo ni aka ni kega aka ni kongagirira bandacu muno na ni reke nguhe kaheo njitaga aka karibu sana ni muthaka to uyu ri kwi mundu wi guku thi ungimenya guthondeka uthaka uyu purple white pink there is orange inside na guku mithia-ini ni ta white uyu ni we ngai wakora tukiaririria uhoro wigie riri kundu kuria mundu abatie kuhutia mundu wake hindi amarona na kimwiri
na nigetha nguhe karikapu kanini twero ukambia mutwe na ndero na haho hetagwo rucithe na hau uguo rona ngo ni okira hetagwo rucithe haha mwiso wa munyiginyi haho gwate ubati guikuka na munyiginyi uguo wikuke na wakinya hau mwiso wa spinal cord ugathie mwena na mwena na uga stroke ahetagwo ikengeto ikengeto ni kinyama giki peritoneum wagithakia peritoneum hanini no ugere hau uthiururukite na mbere na guko guku kana guku ngikana meri uke nginya riu na guku ciero cia gatagati koguo ri ici metaga love handles ici si exactly icio love handles ri eu makuria ciuria mumenyi icio riu riri nene muno nio hetagwo riri tukumite rucuthe twahutia na haria thutha na haria muico twathiuruka tuka ikengeto ni haho ni hau riri ni niho nayo thenge yuga meme ikagutha hanini nigetha uhoro ucio ri nerves cia hau igokira igathi na kuria thiini gugokira riu na pelvic area yokira ri na kio kiga giake ri gikambiriria na haria tugire Bartholin's gland iyuragia mai ikayuria gabio churi kamijokia yamijokia ri akaigua kirugari akaigua ta gwoka tumai akaigua riu ni kiwanjika riu ona gwatenderuka uguo ri na hau ni gukania rume kugaga ati ni acagacu ndarega ni Bartholin's gland ucio musagacu niwe mwega ni hau riu niho horo ri kana na ni hegucagacio pia ni kindu gitagwo ni no don't have a hang up ati tondu ndunacagaca ati gutikwega aca kuri do you know this thing turacaria climax na to muhaka andu othe macagace ona mata ni mukihianainie aca ona riu ona thithino ri ni mukoragwo muhanainie ona mugithie na njira ri ukiona kimundu kimwe githithinire njegeke yothe kwahana tari rui no ngida thithinite there is nobody who is abnormal koguo nangikorwo ndunagita tumai ri tiharo nginya mwite ma PS mara ma jeshi aca unere to maguta akoragwo athondekete no tareke itanori horo atomaguta ndi haha ha Bartholin's gland koguo ri andu matige gucaria ati ura force mundu aite mai macio tondu ni maiguaga oganda ni maitagwo anga kuri andu angi marageria aca don't kuga tondu ndina maita ndina kinya climax tikuga ati tondu nduraita ruta ukiaria ati nduri mata titakuga ati tondu nduna